Mwiroreri wa metha ya kagoni, Merry Christmas. Omothe ni Friday. Christmas is 2 days away. Na nirona niyo yakwa ninyanjiriirie o tene na ndira celebrate na Christmas yakwa guku mwena wa Nakuru. Nipwe form yaku ihana atia. Ukijiraga uria form yaku ihana ndirenda gukuririkania sadly mwaka wa tigaria thikũ ta 6 uguo uthire na nitwirega kwirana atiriri ndukareke mwaka uyu uthire utegwateire kindu kuma kwa AMG Realtors. Na muthenya wa mothe ndina mutumia guku mwena wa kana project ine itwetagwo Greenlands Nakuru. Aranjirire Monica nie muiretu wakwa Saudi Arabia araugire ndagitikira mwaka uthire atagurite broti na koguo ndoka kurora broti yake kana rioho na kuheana experience yako ta investor na kambuni ya AMG Realtors. Andu wa Saudi mnafanya bidii sana. Tunawapenda sana. Niturona merutaniria manyu moria murathukuma na mukaigithia. That's for you and from Metha ya Kagoni and from AMG Realtors, and Merry Christmas kuri eroreri aitu amabũrũri macio ma Kiarabu na kuria guothe Metha ikinyaga. Na riu kunjitekeria nyite ugeni mutumia wetagwo Agnes kana mama Ephy. Karibu sana maito witu. Asante. Merry Christmas. Merry Christmas. Diko ici niturageithania. Reke tombe tukumenye hanini, ndirakumenya tu o Agnes kana mama Ephy. Reke tukumenye hanini tu. Ndetagwo Agnes Joki wa Narua. Na ndiraigua wena rurimi rwa Kinyiri. Ni ndi wa Nyeri. Nyeri ko. Ndi wa Nyeri tetu. Nakuru ni guka wira. Nakuru ni guka wira. Uikarite guku miaka igana? Ndikarite miaka 15. 15. Wow. Guku Nakuru. Guku Nakuru. Ni kundu kwega. Ni kundu kwega biũ. Niki wagire guthie Murang'a gwitu niki kana Nairobi kana Mombasa uthioka wira Nakuru. Ndokire wira Nakuru tondu guku nginya ni kuri warie. Ukiarie wari ukiuga wari uramaanisha atia? Ndirauga kwina migunda miega. Kundu kwega yani gwa kurerera nginya ciana. Very nice. Tukiambiriria hihi Ephy no hariwe. Ephy ni mutimia wa mwanake wakwa. My daughter-in-law. Your daughter-in-law. Wow. Athire Saudi re. Athire kindu miaka na mithiru. Ena twana. Ena kana kamwe. No wikaraga nako. Ni njikaraga nako. We niwe wikaragira Ephy mwana? Ni njikaraga nake. Mother-in-law na daughter-in-law mena relationship thako uguo? Tuhethiri we. Tuhethiri tondu tia ingi mona na gothio gothio. Ona tia ingi tia tumie ona to mother-in-law ona tumia aria maciarite mutumia wiciarire mwana wake. Kaingi ni turaigwa airetu magithie kuhithia ciana ciao kuri aratao tondu nyina ni aregire kumuikarira na mwana gathukume. What is the secret yanyu ati ginya ni uretikira guikarira Ephy na mwana athie Saudi Arabia gathukume? Ni nduria ndingiuga ri ndigiuga uthie twitikire guikarira na ciana mathie mathukume tondu no ciana ici marenda gukirera. Koguo muikaragira na mwana na ngoro theru? Na ngoro theru na ngoro imwe. Na riu ni aguikagiria kindu? Ni ajikagiria. Hau ndingikararia njuge ndanjikagiria tondu mwana uyu ni arihagirwo school fees ni karathoma ndi akaingiririe cukuru. Ni kariaga na ni kanyuaga. Na macio mothe ni ekaga. Na we no rutaga wira? Ni ndutaga wira. Koguo kiria tumana kiria wathukuma gukonganiriria. Tukonganiriria. Haya riu ri Ephy ni tui we niwe Ephy akwiriria ati ni arenda kuigithia ni arenda kugia mugunda handu angiikara. Ka conversation kau kambiriria ati hihi? Anjira kohoro wa kuiga biashara. Kijuria mam ni wira uriku ndingiiga Nakuru. Ngimira undu ra ndingikwira ri kaba wambe ugure kindu ta brot. Wagura brot ri tuike ati oi na brot niguo undu ria mwega. Ukirona kwamba kuiga biashara no ugoka wige. Na ni ndakoretwo ndamenya horo wa aya AMG. Yambiria ukimo introduce kurio. Agikijira ni ona ni wega. Tugiyethera brot tugiyethera ni rutokire tukiona guku tukigura. Haya reke igucoke thutha hanini no uga atiriri wa mwiriri ambe aige agure brot. Niki why plot? Ni wonire ari wega aigithie na brot niki? We ni haria riu ndonire ari wega. Brot gutire hindi haraga. Na gutire tari wira ona no aige wira
anengere mbeca njige wira agakora wira ucio ndarire wothe ugithira no tiri uyu ndino na haria tiri uyu ngithirira tondu agakora ona in fact agakora tiri uyu uri agurite ri agakora uri iguru ringi ona uri double anagura kundu kungi kana guku nikuo kwa mbere ni agurite ri muruti so riu uke wa mu advice agure na ikuru niki ndarorire riu maundu ma riu tugeta riu maundu make mena ikuru riu agurite ri muruti ndonaga okino kwega hau no guku no ke ekete invest nayo na ihenya okay haya he handu hangi wauga atiriri ni wamenyete AMG wamenyeire ko AMG ndamenyeire na ikuru uthi ugitwaro ni murata kana withi atia ndatwarirwo no murata tugithie tukiona plot ku na kundu niro ndambiririe kumwira uhoro wao ndinona mari uru tondu ni ono ndatwarite tuthie tukone twathire na undu ria watumire njitikie AMG ni ama twacoka twokire handu hetagwo pipeline mukawa hetagwo stem ku nikuo mahereirwo title D koguo ria ndonire title D kikiona ni kindu genuine riu Ephy ukimwirira AMG riu niro ndamwirire process ya kugura ya kwambiriria atia na especially hari mundu wi tari uguo Ephy Saudi Arabia hena mundu ureyuria hina ni wode kuraihu ri no nginya ngoro na mundu rathie kundorera we mwabanganire atia na Ephy nigetha atigirire ni egwatira broti haha no kubangana mukubangana ahaire namba cia ndamuheire na twakire na namba ciaya riu makihurira thimu tugicemania nao tugithie tukiona brot tuona brot ni ria ndonire brot ni njega riu uhoro wa kuriha ni no njuge guti handu ndahutanirie na mbeca ni brot ni ndetikira na muiritu muthenya ucio akiuga ni ena mbeca iria ari nacio tondu arihire brot ino na maita matatu kiamba kiriha 300 acoka akiriha igana 150 agicoka akiriha igana riu arikia ni ndagetereire taitu igigiuka wambire guka kumuonera broti ni ndokire ngimuonera broti ndona broti ni njega in fact that day ni reikirie mbeca ndamwira tu ni njega tondu ni pola ukorwo na trust mundu uria watuma agigikia mbeca icio 300 acoka aikaikara kinjira ni ndarehagirwo rithiti ariha ndarehagirwo rithiti ariha ngareherwo rithiti koguo ni no njugire AMG ni ma na ria mwico ariha ri ni muonete title gukinyeria riu arikia ri ona ndigwicira ni yaninire 60 days itonete ndaritwo 60 days but in fact dimenyaga ni thiko cigana no yokire mbere title ndona ndareheirwo title wira-ini riu ni title ndina yo hari orutaga wira hari rutaga wira ni neho ndareheirwo title na ni wagitumeire Ephy kabica ga kumuonia title yaku ni wega ona ndimenyitite uguo ndamutumire mbica ngineyo okay haya mama Ephy no nyende tuthie tuone haria broti ya Ephy harieri tuthie tumione nigetha we kundu Saudi Qatar Dubai turauga ni murutaga wira wa hinya muno Ephy ni akwiraga ni murito kuri ari no ngaraigua taragagio hakwagagio ndagagagio no wira ni murito no gutikire wira muhuthu na ndi mumagithia ngamira gutire wira muhuthu gutire ciringi oneka goro uguo no nginya onoge no nginya mundu anoge no nginya onoge ona waku to murito no murito gutire wira muhuthu urutaga wira uriku by the way ni nyendagia school uniform guku na ikuru town ni nyendagiria andu uniform ndugwitwirira ni hatondu January ni ukite nigetha moke ndimenderie ni andu mathie magure school uniform ha mama Ephy na turenda tuthie tuone riu broti ya Ephy turi na mama Ephy tumione nigetha ono oroho hau no ho tugucemaniria na RM kana relationship manager wa Ephy mundu ria mukoretwo mukiaria nake wikuria mwena wa Saudi na mamu wanyu tumone nigetha nawe ureyuria atiriri nani ingigwatira atia a piece of Nakuru ni tugukwira ungigwatira atia so tuthie mama Ephy Kairitu. Hi. How are you? Hi, Mama Ephy. I'm fine. Uko salama? Uko salama kabisa. Nzuri sana kukuona. So happy to see you. Karibu
Karibuni sana. Asante. Welcome. Thank you so Naona much. sasa leo umekuja kutembea na umeona shamba sasa vizuri. Good. Hata nimeona mmemwekea banners za kumwelcome. Kumuonyesha benefit yake hadi inatoshana. Very nice. Karibuni. Asante. Mama Ephy. Ndĩrona gũkũ nĩ gwake. Nĩ watigĩte gwakĩtwo? Aca, ndiatigĩte gwakĩtwo. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ gwake no kwarĩ kũirige. No gũtiakĩtwo. No gũtiambĩtie gwakwo. Gũtiambĩtie gwakwo. No ũyũ nĩ atua itua. Nĩ atua itua rĩa gwaka. Nĩ atua itua rĩa gwaka. We mũrabanga atĩa na Ephy na broti yanyu? Niĩ twaria nake ũhoro wa broti ndamwĩrire tondũ ndona kũndũ kũu nĩ kwega rĩ. Ndingĩ prefer tũgũre broti ĩngĩ handũ ha ndĩmwakĩre na rĩngĩ kũrĩ mwaka ũrĩa angĩenda rĩ oka nĩ akebanga ũhoro wa gwaka. Ephy endaga gwaka? Endaga gwaka. Niĩ ngĩmwĩra handũ ha gwaka rĩ agũre broti ĩngĩ oka rĩ nĩ akamenya ũrĩa ageka ona no endie broti ĩmwe tondũ ndĩgakorwo ĩkiuma ũguo agũra ake broti ĩyo ĩngĩ. Na angĩkĩona mbeca cia gwaka no kĩake twambĩte kũgũra broti ĩngĩ tondũ handũ haha nĩ hega. Na Mama Ephy ndĩrigwo ũkĩhinyĩrĩrio mũno ũhoro wa broti. Ũrĩa mbere ũkĩmwĩra ũtige kũiga biacara gũra broti. Rĩu wamwĩra ndakambe gwaka ambia agũre broti ĩngĩ. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta tĩri. Akorwo kũrĩ kĩndũ kĩa bata nĩ tĩri. Ngari na mũndũ agũra ĩgathiĩ ĩkagũa broti ũguo no broti. No mbeca no bari yongagĩrĩra. Ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩgwa. Aca. Wow. Thank you muno Mama Ephy. Haya, Nelly. Yes. Unajua Ephy ako na marafiki. Yes. Na hata hao marafiki wanasema na nino nyende kwĩgwatĩra kĩndũ ta Ephy. Tondu mundu nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkobia ciĩko njega itigo Mama Ephy. Tũthomaga na andũ arĩa angĩ. So ndĩrenda ũtwĩrire ũrĩa mũndũ angĩkinya gũkũ Greenlands. No haha ndĩrona ta tũrahĩa mũno no tũthiĩ harĩa ũguo. Na tũcunge haha ũguo Mama Ephy. Tũgathĩcwo nĩ kamĩigua kau. Nelly ndĩrenda ũrũgame haha gatagatĩ nigetha wĩrĩre mwĩroreri wa metha ya kagoni. Kufika huku Greenlands atafika aje? So how to access this particular parcel of land, Greenlands Bahati. I believe most of you remember where Kunste Hotel is. So it's off Kunste along the Nakuru-Nyahururu highway. And from the tarmac, it will only take you 5 to 7 minutes. That depends on how you drive, of course. And from Nakuru town, it will only take you 25-20 minutes, of course, depending with how you drive. Yes. Ndio anafika hapa. So ni project ya broti shigana ate. Gikuyu ni uraigwa? Ni ndiraigwa. Kwaria ni kuo kwina tisho. Mama Ephy no wona thina uria twina guo bururi uyu. No hatikire thina ni rakommunicate. Ni broti cia wario igana atia. Ici ni 50 by 100 plots, and very few plots are remaining actually. Yes. Now I can tell you, come invest here in Nakuru. Why Nakuru? Why not anywhere else? The thing I can say is that Nakuru is growing. The city state has Nakuru is becoming a city. It's actually a city. Yeah, it's actually a city, and we even have the Lanet Airport that is coming up. If you check also, we have the road that is going to be constructed, the Mau Summit Road. So very many developments are happening in Nakuru. We also have the railway station that is also coming up. So very many developments are coming up in Nakuru. And the thing about AMG is that we cater for all investors. Be it you're buying for residential purposes, for land banking, for land speculation, be it you're buying for commercial purposes, come invest here in Greenlands Nakuru. Nakuru is the best place. Hata venye tunakuanga na hizi rally za WRC. Zinakuja tu huko. Ukijenga hapa ka Airbnb kako na watu wanalala hapo na accommodate unapata watu. Tu pesa. Why not? Yes. Na nimesikia Mama Ephy akisema Ephy darihire ciothe hamwe. Arihire maita matatu. So ni kuri option ya installments. Yes. Ugikorwo na mbeca ciothe. Yes. Ni kuri option ya installments. For this particular parcel of land, if you're buying in cash payment, that goes for 500,000 in cash payment, and in installment payment, a 50 by 100, that is the same as an 1/8 acre. It goes for 550,000, and the prices are all inclusive of everything. Hata Mama Ephy nako hapa anaweza
wetirio cia taito atiri unetu gukurutira taito tuma mbeca cia taito ni wetirio ni ndietirio mbia cia taito mbeca iria mbeca ini icio ciothe twarihire 550 ri kinya cia taito ciario we no taito wari ni no taito ndareheirwo na taito lilimfikia kwenye yako mahali yako she's very happy she's very happy ugo na ndwerirwo gira taito wabici wareheirwo ario ndareheirwo ndoririo ka ndi wira-ini ngiuga ndi wira-ini ndauga ndi wira-ini no taito ndareheirwo wow kamukiendaga atia anyway Nelly so mundu renda kugura guku especially mundu wi Saudi or rather diaspora na ndari na ringi mama Ephy wa guka kumurorera kana broti ha process ithiaga atia hari briefly hari mundu wi nja wa bururi process ithiaga atia well, the first thing I can say is that we provide a very smooth and a very transparent process. And the first thing is always, if you're out there and you don't have a representative, kutuma kwa shamba, I'm going to share a sketch map with you. We get to choose a plot. I can also suggest a very good plot for you. And then after that, tunaenda kwa the other processes. That is the payment process and also for documentation and also paperwork sasa ndio zinafuata. And after that, as I told you, prices ziko inclusive of everything. Kwa hivyo hakuna pesa ingine. There's no hidden charge. Within 60 days, hata see in within 60 days, title inatoka within 60 days. All inclusive of title ni agutwarirwo kuri ari Korea ona ukiwa US, ukiwa Qatar, ukiwa Saudi Arabia, title inakufikia via DHL. We cater for all cost. It's outalipa anything. Inakufikia where you are. Where you are via DHL, we are couriering the title to where you are. Yes. Yes. All right. Haya, na riu ri watwira ni 5 ni 500 cash payment 50 by 100 haya na installments 550 installments ni 550 na riu tondu wikirite ngofia ya Christmas ri kwina kindu ratuhe kwina kindu ratuhe na mundu rauga tigatigari ya thiku ithano mwaka uthire na ndurathira ni itatwikite neighbor wa Ephy he no nginya njaririria andu akwa andu aria me Qatar na Saudi maruta wira muritu no muhaka no ratuhe kindu kwena modo there's someone anafaa kutupatia kitu. Haya hata ninaona mdosi wa Nakuru wako hapa. Na nonginya tuwe ofa. Lynn Mwangi karibu sana. Karibu sana Monica. Mama Ephy karibu nyumbani kwa hapa ni nyumbani. So Monica umeongelea kitu nzuri sana. Offer. Of course. Yeah, but before that, you know we need to say thank you. Tuko at the end of the year, December. Tulianza January at December. So I want to take this opportunity and thank you who's watching for being with us since January till December and investing with us. Not forgetting this is the year we were celebrating 10 years in business. And we wouldn't have been here to say 10 years, Monica, if it wasn't for them. Yeah, and for trusting us and investing in us. Because we've gone to various projects, they've invested. Tulikuwa Lakeview, wamenunua, imeisha, sasa tuko Imeisha. Yes. So I want to take this opportunity to thank you so much for your continued support, to thank you for your continuous investment with AMG Realtors. Sasa Monica, so December is a festive mood, a festive season. Of course. Na tukiendelesha hiyo mkono ya kusema asanti. So as AMG Realtors, we are having an offer for this particular project. This Greenlands. Are you even ready, Monica? Not anywhere else. Not anywhere else. Okay. Only in Nakuru City. All right. Yes. So the offer is for every purchase, for every 499,000 that you invest in a 50 by 100 plot in Bahati Greenlands, automatically you get a 15,000 gift voucher. You are kirebori. But we gift voucher. Si mbuzi moja. And actually, unajua hii wakati unafanyanga wazazi shopping, tuko na kina Ephy. Hena beli ya mtu wa gima. Maguta. Wa ngano, maguta. Maguta litaiko mimea. Wewe mama Ephy. Na sukari, kilo taikomi. Yes. Na musere. Kila kitu. Nyaro iko hiyo. Na transaction fees. Yes. So we are giving a 15,000 gift voucher for every purchase that you make. Wow. Unataka kufanyia mzazi shopping kwa wenye hawako Kenya, we'll give them the gift voucher. They can go buy the shopping ya Christmas. Na kumbuka watoto wanarudi
end of January. So unaweza squeeze in back to school pia in that same gift voucher. And this offer, it's only valid till 31st of December. Na ulisema tumebakisha siku kama ngapi? Kama tano hivi. So na plots pia ni limited. So this is the right time to invest. We'll share a map with you, both Nili and I, tukuchagulie plot. Unaweza kuwa neighbor, tunataka neighbor, mama Ephy. Already kuna huyu ametuanzilia na ule pia pale alifence plots zake. So if you want to be their neighbor, we'll share a map and we'll suggest the plots that are currently available. Perfect. Yes. Nejoe marauga, mimi nataka kukua neighbor wa Ephy. Etagwo Ephy yo. Evin Kanano. To ni moya ine ni moya Evin Kanano, especially ale mukikoro muraikara Saudi. Unataka kukua neighbor ya Ephy? Tunataka ongea na Lynn, namba yako ni gani? So unaweza nipigia kwa my number, which is +254 722 821 103. You can also reach me through my number +254 703 246 342, and also my email is njoroge@amgrealtors.com. Haya, na no akiandike WhatsApp message. Kana gidroni yeto imo. Ciothe ciekuo. No maandike icio ciothe. So angikorwo renda kwaraniria na Lynn, namba yake ni tukwandikire hau wega, tukandika Lynn Mwangi na namba yake. Aikorwo kwenda kwaraniria na Nelly, onake namba yake tumiandikite wega muno hau Nelly na namba yake. Koguo namba icio ciere ungihura gutire mundu ta gugutungata. Na by the way Lynn, kwina mai thitima na indo iria ingi. Kwina mai, kwina thitima, hata ndo hii stima unaona imepita hapa nje. Huku already kuna piped water. Naona kama huyu amesheka perimeter wall. Hii mawe ametoa tu pale. Si ni kweli mama Ephy? Ametoa tu pale. We fully fenced the whole project. Because people like Ephy, watu wako Kenya, you know, they need to assure that the investment is secure. Now we have a caretaker on site who's manning the project. So kila kitu iko sawa. Koguo na mundu angiuka akore caretaker na nie kumuonia haria broti yake. Yes. Right, perfect. So mwiroreri riu haha niho nguragia riu ni ati ungiurenda riu. Ni ati ungiurenda riu tigo guka ugure na wambiririe gutura. So otoria njugire ngiambiriria andu aria mari mabũrũri-inĩ ma Saudi, Dubai, Qatar, mabũrũri macio ma Kiarabu, Lebanon, ni turaigua maundu maria muratungio thĩinĩ wa mabũrũri macio, no ni turona wirutaniria wanyu wa kuruta wira. Rutai wira na kio na mutikareke mbeca cianyu na thithino yanyu yurire o uguo free. Igithiai na mama Ephy ugatiri ni kindu tagakora kigwite ati gicokete thi kana ni kiharire kane ati ukoraga tiri waku wambatirite. Na mama Ephy tondu ni Christmas ndenda uke haha uguo gatagati gakwa na Lynn nigetha wish Ephy kuri ari Merry Christmas no kimwire kana kana yake no urakirora wega kana no akaigatire. Aria muranjirorera mwe mabũrũri macio manja ni undu ria ndingiuga no njuge mu invest guku na Ikuru tondu ni kundu kurakura tauni ino ni iratuikire city koguo mundu ndakamake ari na kuu andu matikire kugura guku ni kundu kwega. Ephy ino ngurie ugie na Christmas njega kana gaku ge safe ona ni hara turanahota guka nako ntungikire nako ningirakona kana no karakura kana ni kega na ndigakeneta muno nginya ni kuigua kena broti handu. Aya mamu ni ndirona we mutumia wa miario minini tu no menya no turinira Ephy Merry Christmas no mbere atumuinire aciari rimwe ni mararega guikarira na iritu aya itu ciana ciao makaremwo ni guthi kuruta wira kana magacithia kundu ciana icio cironio maundu matari mega. Hau ukuga ati atukirikia ni undu ria ndingienda kuga andu aria mena airitu ao mena kuu metikire kumarerera ciana ciao nigetha mathie methere ciana icio tondu mutingiikara handu hamwe muriagirwo ni thina hona mundu no athie na hau oke na kanyamu tondu riu ni ndi na mundu ta Ephy mabũrũri macio na riu ni ndona ni ateithite tondu na tutingikeyonera tiri toyo kwariama riu ni ahotete kugura tiri guku uguo twi sawa. Wow. Wow. So Ephy
That's for you. Na arĩa othe mũrerutanĩria mwĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. So Lynn, Yes. no nginya tũinĩre Ephy Merry Christmas. Aya, na gĩthũngũ. Ona wenda tũine na gĩbaranja. Okay. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Gathira ũguo. Atikire rĩu hau hangĩ nĩ hakuũrĩkĩrĩria. Ũtwandĩkĩre comments. Also wish us a Merry Christmas. Na ũhũrĩre airĩtu aya thimũ nĩgetha wĩgwatĩre tĩri waku. Na mama Ephy endagia uniform. Na tuingĩ January atigia thikũ ici. Endagĩria harĩa taũni nĩ ngũgũpinĩra namba ya mama Ephy thĩinĩ wa comment section. Ĩrĩ the pinned comment koguo nĩwe gũkũrĩria mbere. We ũngĩkorwo wĩna bata wa uniform na wĩkaraga mwena ũyũ wa Nakuru ũthiĩ harĩa nduka-inĩ yake nĩ egũkwenderia na thogora mũbacĩrĩre. Tũtigĩkinyie hau ndũkĩgĩe na mwaka mwerũ mwega na thigũkũ njega. Njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ metha ya Kagoni.